Matogoretio ni MCA wa wodi ya Mutira Kinyua wa Wangui MCAs aya maugite no mwaka hogesho uthuthuria hiyo kimitoke thini wa kaunti no na mathuthurie ciiko cia Ungumania iri koretwo igithie na mbere. Kurerikana na MCAs aya 12 gukinyiria riu ciringi mbirioni 1.2 na iria cigitwo keheri-ini kurugamirira imwe cia tabarĩra cia uthii wa na mbere itiramenyeka kuria iri. The investigating agencies moke Kirinyaga ni turona gwithio kuria kungi gwethio Kiambu tukona nginya ngavana akinyitwo kana ini atia tukona ni aranyitwo kai guko gwitu ni ka offices cio cia ko investigate citigiraga Kirinyaga bicio turenda kuuria na kayo kanene atiri beci cithiete ku ihinda-inĩ ũrĩu nĩ mamenereirie ngavana wa kaunti no Ann Mumbi makiuga niakoretwo akihuthira wabici ũru na njira ya kuhe athiritwo akihakuĩ kandarathi makiuga no mũhaka ndeto ĩno ĩthuthurio. Moke mathuthurie Kirinyaga tondu tutigwitikira ringi kuona ngari citu iria iguretwo itumikira mwananchi igituika nicio irarutithio mawira ma tenda. Wira wa heano ni wa tenda ni urutwo wi wira wa tenda na mundu uria hairwo tenda iyo arute wira ucio. Ihinda-inĩ rĩu no mahithũrĩtie makiria ma ciringi milioni 300 iria ciarĩ ihuthĩke maũndũ-inĩ megiĩ uthii wa na mbere ituĩkaine kuria iri. Kenda kuria atiriri mbi cithiete ku? Yes. Wondi the last 3 financial year. Financial year 1 twatigetie million 15 cia award. Financial year 2017-2018 gwakorwo na milioni 8 cia award na financial year 2019-2020 kwena milioni 7 cia award. So far gutire wero no morutito. Award icio cire 20 icio ni milioni 33 award. Nake MCA wa ward ya Tefere augite nyingi cia tabarĩra thĩinĩ wa kaunti no nihotomete ona thengia wa gukorwo igairwo kigina. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũteti MCAs aya maugite no mwaka wa igũrũ akinyukie kahora na gutire mundu mutumite kwaria handũ-inĩ ha gĩcigo kia Mount Kenya. Gerifotera Kameme TV retorekwa ni Nungari wa Kamau.